Ndereti ya GMO nĩ thiĩte na mbere kũnyita thing'a gũkũ bũrũri-inĩ, na kanitha nĩ yanjĩtie gũikia mũgambo wayo ũkoniĩ ndereti ĩno. Mũthikabu mũnene wa diocese nene ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria akiuga kwĩna bata wa ndereti ĩno gũtabanio wega nĩguo Akenya mataũkwo wega nĩyo. Tũnyitane tuikare thĩ na arĩa ataaramu moĩ ũhoro wa irio icio cia GMO niguo tuone mutaratara na njĩra njega, niguo tutikauge atĩ tutigũcienda ona hanini kana tuge tũgũcumbaciria tutuĩke nĩcio tũrĩrĩaga. Reke tũrore maũndũ ma bũrũri witũ ma irio muno. Mũheria arauga ataaramu a honge cia ũthuthuria na ũrĩmi nĩo magĩrĩirwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere ndereti-inĩ ĩno. Reke twarĩrĩrie maũndũ na njĩra nginyanĩru hatarĩ na kwambabatia kũigua ngoro ĩkĩhũra na kũrumana kana kũhũthia maũndũ gũtwekithia. Mĩario yake yongereirwo ũritũ nĩ ndundu ya kĩũngano kĩa atongoria a makanitha kaunti-inĩ ya Gĩthii, arĩa maugĩte no nginyagia ndeto ĩno ĩthuthurio na kinyi na mũingĩ ukuruhanio. Let some errors be cleared through relevance authorities and Mamenereirie mĩario ya minista wa wonjoria na ũigithia Moses Kuria ĩgiĩ GMO, makiuga mĩario yake nĩ yagĩire Akenya iteo. Nĩ ndeto itagĩrĩire mũtongoria nĩ gũkorwo thĩna na gĩkuũ ti indo cia gũthekererwo. Twagĩrĩire nĩ kwaria na gĩtĩo andũ marĩ na thĩna tũkĩarĩria nyamũ ici iretwo GMO. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.